Kũringana na ndũmĩrĩri ĩno ya rũhonge rwa ũrathi wa rĩera ya tarĩki 26 mweri ũyũ, mbura nene nĩ ĩtanyĩtwo kuura icigo imwe cia bũrũri gatagatĩ ga tarĩki 27 nginya tarĩki 30 mweri ũyũ tũrĩ wa 12. Mbura ĩno yambĩrĩirie kaunti iria cikuhĩrĩirie iria rĩa Victoria ta Migori na Homa Bay yahota gũkinya ithimi cia milimita 30 na nĩ gũcoka yerekere kaunti iria cirĩ Rift Valley ta Kericho na Bomet. Nĩ gũcoka yure icigo imwe cia Kajiado, Makueni, Machakos oro hamwe na Nairobi, na no ĩtanyĩtwo kuura mĩena ĩmwe ya kaunti cia mũhuro wa bũrũri ta Taita Taveta na Kwale. Ona gũkĩrĩ ũguo, aikari kaunti-inĩ ici nĩ morĩtio mehũge kumana na mĩiyũro ĩrĩa ĩngiumana na mbura ĩno, magĩtarwo gwĩthema na maĩ maratherera. Aikari arĩa magũmagĩrwo nĩ matuĩkana makĩria arĩa maikaraga hũgũrũrũ-inĩ cia njũĩ na mĩena ya Aberdares na kũrĩa kwĩnamu rũgũrũ rwa bũrũri, onao nĩ morĩtio maikare mehũgĩte. Mbura ĩno nĩ ĩtanyĩtwo kũhũmũra matũũra maingĩ ũgwati-inĩ wa ng'aragu na wagi wa irio cia mahiũ, ũrĩa ũratanyĩtwo kũgũmĩra bũrũri mweri ũyũ na kĩambĩrĩria kĩa mwaka mwerũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi.